Arata. Wanaigua ona tũgĩthoma nĩ waiguaga mwerwo no man is an island. Ii. Na heraga yugaga no man is an island, no man stand alone. Ii. Yes. Ehe. Mũndũ nĩ abataraga arata mũno. Mũno. Of course maica namo nĩ marĩ andũ tofauti. Mhm. Kwĩ andũ makoragwo very outgoing Mhm. and very social Ii. na interpersonal skills ciao rĩ Mhm. cia igũrũ. Ii. Nĩ gũkũrĩ angĩ metagwo introverts. Mhm. Yes. Ii. And actually today we have more introverts than ever. Mhm. Yes. Ii. Introverts nĩ andũ rĩrĩ Mhm. wa wĩra-inĩ wake aikara hau karabiuta-inĩ ũguo Mhm. aikaragwo hau Ii. karathimũ ũguo Mhm. arĩkia wĩra Ii. Kuinũka. kũinũka Ii. akinya mũciĩ Mhm. thambia tũindo akaruga agekĩra mamuvi make. Ii. They have no social life. Mhm. No andũ acio nao rĩ Ii. mangĩcemaga social life hani Nĩ mambũrũrũkaga. Wega. Ii. Na social life rĩ, Mhm. of course ĩkĩgemagio nĩ friends. Ii. Yes. Ehe. Arata nĩo magemagia rĩu ngwatanĩro Ii. icio cia kĩũrata ũguo. Ehe. Na arata nao rĩ, Mm. characteristic arĩ ũngĩrora ngurubu ya arata rĩ, Mhm. kwĩ amwe makoragwo they are being tolerated, Ii. some are accommodated, Ii. and some Ii. you have to do something called compromise because you cannot do without them. Ii. Tondũ gũtiayo mũrata ũmwe, arata aya othe nĩ maiguanagĩra mũndũ ũcio nĩ mũũru biũ, Ii. no he maũndũ matekaga atarĩ ho. He harĩa amateithagia Yes. na akamahatũra. Mũndũ ũcio ndakaiga ithaa guoka nĩ maruta matu ma gũtuanĩra ndarutaga. No atindĩkirwo mũno. Mũno mũno mũno. No mũndũ ũcio he kaũndũ ekaga. Ii. Arata aya othe makaigua na matekwaria. Ii. We need this idiot. Ii. Rĩu kĩrĩa arata in every circle of friends Mhm. kwĩ mũndũ very reasonable, Ii. the voice of reason. Mhm. Yes. Ii. Ĩ mũndũ rĩauga ĩhĩ hapana, Ii. maũndũ maya rĩu aca Ii. tũtigwĩka ũguo. Ii. Nĩ ũru. Mhm. Mũtingiuma haha na tũkire mathiko Ii. mũthi mũkanyue. Ii. Nĩ mweterere twathiĩ iri Twathiĩ irima. Twathiĩ irima. Nĩ mbica njũru. Nĩ mbica njũru mũno. Every friendship cycle needs that kind of person. Ii. Mũndũ auga hapana, wewe ũcio nĩ thoguo. Ii. Ũrakiuga ĩĩ. Ii. No mũtingĩhingũrĩra njohi haha. Kamũgũrũkaga inyuĩ kamwarĩa kĩ ingũrĩre njohi haha na ũrĩa nĩ coguo harĩa nĩ hakiri mwagĩrĩire mbia mũgĩkĩra. No, you need that kind of kama ũka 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 ũka. Ii. Ũka. Ii. Ĩrahikia acio maume ũringie tataguo korwaraga tataguo ringie na mũgogo haha na wĩna ngari. No mere matigũtinda makĩhĩtũka handũ-inĩ. No mere mekĩre kĩrĩa jaketi kwanja twacio hana hana rwĩmbo rwa mzima. Taihumbũria. Taihumbĩre. Ere magere uga ona ũreha andũ a maucu ũngota kũmeraga ũroka kũ mehumbĩte ta andũ mekuiba ndamera gũkũ nĩ nyangĩte. You need that kind of sober friend, Ii. the one who will put you in line. Ii. Yes. Ii. Ah, mũrĩithi nĩ kĩngi atigwo. Ii. Ũtingĩthiĩ mũciĩ nake ũguo karokeire thaa cigana. Ii. Nĩ matigwo gũkũ agĩburera. Nĩ aburere gũkũ mburoti. Nĩ aburere twarĩkia tũke twĩka atĩa? Tũkĩmuoyaga. Tũkĩmuoyaga. Ii. That is the main na nĩwe ũkoragwo o guru Ii. ya gĩkundi kĩu. Ii. He is a gun behind it. Na nĩ ũroraga thaa. Yes. Akauga it's time to go. Yes, and he says you go, you go. Ii. Yes. Ii. No kiri arata angĩ nao, especially in the circle of men, Ii. makoragwo the pimps. Mhm. Ii. Pimps nao rĩ, Ii. nĩ mahotaga kũ identify thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa arata no ũkoragwo mũruti. Ii. Na no nyitagĩrĩra gĩkundi kĩu kĩ mondo na nĩ arabatara gwetherwo minji ĩramũkenia nauga zaeka wakenio nĩ Stacy etagwo Stacy nĩ ndĩkoĩ ndĩkoĩ zai. Ii. Arutaga wĩra na gĩtoero. Arutaga na gĩtoero gĩtoero kĩrĩa kĩa mũgithi arutaga nakĩo ngwĩtire. Ii. We rĩa rĩa mũriũ ndũgokire. Ii. Zaikara hau. Ikara rĩu zai ndũgoke. Ndũgokĩre. Ndũgokĩre zai. Ĩĩ. Ũkona thiĩ ũkona agucĩria kaiki kau gĩtĩ. Ah, my dear. Babe. Babe kaa hapa. Salimia wazae. Kuna mtu unajua hapa? Ĩĩ. Wasalimie. Ĩĩ. Acoka akehe shughuli tondũ nĩ akĩnderiva kĩ. Package. Ĩĩ. Acio nĩo makoragwo rĩu andũ arĩa moganaicaga nginya nyama riko nĩkĩ ĩkire. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ngima ĩno karĩ hehu. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. They are also very important people in that kind of setting. Mũno. Yes. Ĩĩ. Na nĩo mũikaraga ũguo mũkauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Gũkũ rĩu rĩ, Ĩĩ. kaburaki nĩ gathia na gũkũ ndirona. Ĩĩ. Gũkũ ndirona kaburaki. Ĩĩ. Ũkaigua uga auma ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ. Akabanga na mũndũ wa nduthi ũgathiĩ o taũni ĩngĩ ĩ hau kauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. werauma 45 Ĩĩ. arĩa kĩrĩa Ĩĩ. nona gathĩnja Ĩĩ. twa kũingĩra kangĩ mahe mũndũ ĩno ĩrauma 45 ikio 45 Ĩĩ. acoke acoka ũmũikie ũkũmũikia ndĩtirwo andũ aya mationgekaga akinya ũikie tiro-inĩ Ĩĩ. oke na ĩrĩ nĩgetha tũtigatinde kĩ Ũgĩtũmana rĩngĩ. nĩ amenyire kũrĩa yumire na mũtinde mũtũma Ĩĩ. he is hands on Ĩĩ. Yes. Ehe. ĩrĩ wakubara Ĩĩ. Na nĩ mamenyaga marima narua mũno megũthiĩ handũ. Very fast. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Acio rĩ, Ehe. ona they are even some of them are actually drug barons. Yara mũndũ akamwĩra atĩrĩ, Ĩĩ. njũĩ kũrĩa kiuma. Gĩtu, Ĩĩ. ĩkĩa wa Jane. Ĩĩ. There is that character. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na nĩ kũrĩ angĩ nao makoragwo a kũmũruta ngũri-inĩ. Ĩĩ. The diplomat. Ĩĩ. Yes. Ehe. Acio nao rĩ, Ĩĩ. nĩo mwanyitwo ũguo rĩ, Mhm. mwarehe kanua marakirai. Kirai, kirai. Ai. Rizai. Ĩĩ. Aya rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩmoya atia speed. Ĩĩ. Ĩĩ, aya tia speed. Ĩĩ. Aya nĩ a yellow line. Ĩĩ. Twanyitĩrwo overtaking ya yellow line. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. continuous. Ĩĩ. Aya mendaga ngũ ici, Igĩrĩ. ngũ igĩrĩ. No tondũ ndona marĩ erĩ rĩ, Ĩĩ. ĩkĩra ithatũ rĩ, ngũmenya ũrĩa ngwĩka atĩa. Ngwaria nao. Yes. Ĩĩ. Na nĩ mathiaga mathiĩte hau, ah, bandĩ. Mũnene. Ah, uliletwa huku. Kwani uliletwa huku? Nilikuacha Molo. Kwani wewe ni mtu ya Molo? Hapana, si unajua mimi ni mtu ya barabara. Mimi ni mtu ya barabara. Sasa nilikuacha Molo. Ah, na ni kama hapa si baya. Unaona mpaka mwili umeigiza. Huko na mvoria sasa wewe wacha hiyo maneno yako bwana. Wacha hiyo maneno yako bwana. Ukamenya horocho ni yake Nĩ wahoroha. Aya kwa na huyu madam ndio sijamjua. Njaragia gwĩtua ũrĩa rĩu madam ũcio abatiĩ gũkorwo amũĩ. Amũĩ. Huyu ndio hatujapatana. Ĩĩ. Ah, O ni kopuro. kopro. Ĩĩ. Oh, alikuwa wapi kitambo? Ah, Kiamobi. Ah, ninadhani mkumbo yako ndio nilikuwa namjua. Kuna wakati nilikuwa nimesikia lori huko. Nilikuwa nimesikia lori yangu mguu kumi, Madam Bosila, sijui kama unamjua. Ndio sasa aliniongelelea nikaasirio. Na sasa alikuwa nataka tuongee kuhusu marafiki wangu hii. Ah, marafiki yao wanaongea mbaya. Ah, wewe sasa hiyo maneno si tunamaliza tu hapa. Najua wengine wametumia hii vitu. Wengine wamesiriki vileo mbalimbali. Sasa ndio nilikuwa nataka tuangalie. Ukula tu kanyama tumalize hii maneno. Akamagotha hiki hiki hiki. Wewe ongeza kitu bwana, wewe una hii ni baridi imetulima hapa. Weka hata kama ni 500. Unaigua kuhetwo ithatũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ amba honokia peptin. Kamba tũthiĩ andũ aya nĩ menya ũhoro wao. No rĩu atũmĩra skill. Yes. Na mũngĩnyitwo nĩ mũborithi ũmwe ahũthĩre skill amahake. Ĩĩ. Niĩ kũmenya ũrĩa kũndirwo nacio me mbere. Ĩĩ. Sasa tumesikwo mara ine munene. Na ile kitu tumesikia tukawaambia tunaenda kutengenezea hiyo breki light na Ikulu. No, you need those kind of people. Na nĩ mũbataraga mũrata mũikarĩte handũ, handũ spiritual, mũndũ ũngĩ live up to the moment mwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ngwĩciria aya moka ũmwe wao no erutĩre ahoithia. Nĩ hendaga mũndũ mũtegũtinda mũkĩrorana. Ai, Saimo, Saimo ndũgĩũke mani. Saimo, kĩ Saimo ewa? Yona mũngĩra ũguo muona andũ othe mamwĩhũgũrĩra. Akamwĩhũgũrĩra. Saimo. Saimo kona nĩ ngobia. Etu nyenyekea na tuombe. Mungu mbamba. You need that kind of person. Na andũ acio maita maingĩ matiteng'eragio nĩ njohi. Yes. They maintain. Nĩ mamenyaga gwĩthikĩrĩria. Yes. Ona nĩo moragia rũcinĩ rũrũ rũngĩ tũrainũkire atĩa ma Ngai. Wĩna inyuĩ mũtukanagia nyamũ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa tũrainũkire. Ai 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 ai. Ya. Na acio no mũikarĩte handũ augaga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, tũgũthe igĩrĩ igĩrĩ, twehereire. Ndũkũ ndiragũtheria. Gũkũ rĩ, basimati irakira no ona pico. Gũkũ ona ndengũ nĩ mũkũgũthwo. Cirio gũkũ rĩ. Cirio nĩ nyingĩ. No auga nĩ ĩrĩ nĩ ĩrĩ. Ũngĩtia wa gatatũ nĩ ũgũcokithia. Cokia kana ũneo kani. Ugire igĩrĩ. Igĩrĩ igĩrĩ ũcoke wĩtie ĩngĩ haha. Aya nake arangũrĩra. Tiga kwaria ũguo. No ũcio aria ngurubu yothe nĩ ĩkwĩra kamana nĩ waragia ta kũkwenda wewe. Ũrakĩaria atĩa? Ah. Wakinya ndũnekĩra ngari maguta. Ũkamba ũkakatwo to size. No, you require this kind of character. Yes. Na nĩ mũbataro wa ũmwe nake ũtarĩ breki ya kanua. Angĩcokia irumi. Wĩ Arsenal ya irumi. Yes. Akorwo na gakunia kagima ka kairumi. Nĩ thaa 7:50. Mathaa.